Mwamũkĩri ma Gwĩkenera. Ĩĩ. Othe ti bara mũndũ na nĩangenirie mũno. Ĩĩ. Akĩnyua andũ rĩu rĩmwe hĩndĩ thiaga na karori. Na karori anjũria kwa mũthuri na nĩ twarithagia ici. Namwĩra nĩ ndwarithagia. Nje kauma kũ? Namwĩra ĩhĩ nyuma na hau ũguo ĩ. Tũindo ngũtwarĩte hana. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mawĩra macio mũthuri ndatiganire namo mũhanaine. Makũrĩithia. Eni. Ngwĩraga tiga ngũkũ na nĩ yakũrĩa. Reke ngũteithie ngwĩre ũngĩcemania na anake arĩa matoragia kwa nyina kũrairwo nũ. Rĩu we eh, atĩ ugage atĩ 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 wĩikaraga gũkũ kũrĩa Memburi. No ũrĩmagĩra kũ? Ũrĩmagĩra kũrĩa Mũrang'a. Eh, koguo nĩ ũthiaga once per week. Yes. Yes. Wagĩcoka wakĩrekia gwĩkĩiga ngũkũ kũu. Kũrĩa kĩrĩa-inĩ. Ĩ nĩ ũigĩte ngũkũ kũu ũreketie ngũkũ. Ũgacoka ũgagĩkorwo atĩ nĩ ũkĩreketie kwĩna ng'ombe ta igĩrĩ kana ithatũ. Ĩĩ cia iria. Ona kana inya. Ĩĩ cia iria. Cia iria. Ici irutaga rita thate thate. Ĩ nĩ wĩna ng'ombe igĩrĩ nene na njaũ igĩrĩ. Ici ciĩtagwo mori mĩtama mĩega. Yes. Mĩtama ũrorete kũhe mbegũ. Wagĩcoka ũgagĩetha mwanake ũkwaria rũthiomi rũrũ rwitũ. Na agagĩcoka agagĩkorwo ndoaine na Ngai. Githĩ tiguo? Kwanja hau mũno. Akorwo ndwaire na Ngai. Ĩĩ. Yes. Ũthiaga Saturday. Ĩĩ. Na wĩna ngũkũ ta 40. Ĩĩ. Ngũkũ ta 40 katarĩ. Yes. He ngũkũ 40 rĩ. Ĩĩ. Eh, in a week na tuge ta kĩndũ ta ngũkũ ta 40 by the way rĩ. Ĩĩ. Cia gũkũ service wo nĩ njogo ithatũ. Ĩĩ. Okorwo nĩ mĩera. Yes. Ĩ mĩera 40. Ĩĩ. Service nĩ njogo cigana? Ithatũ. Ithatũ. Ĩĩ. Koguo gĩkorwo wĩ koguo tũkiuge atĩrĩrĩ wĩna ngũkũ 37. Ĩĩ. Eh, he ngũkũ 37 rĩ. Ehe. Ũrenda kũnjĩra kweri no ũkorwo he ngũkũ ikũmi itararekia? Aca, nĩ hinya. Angĩkorwo ũigĩte ngũkũ cia matumbĩ. Cia kũrekia icio Ĩĩ. ici cia gũkũ nja. Ĩĩ. Ĩ mĩera ĩyo. Yes. No hakorwo hena ngũkũ ikũmi kweri itararekia he ngũkũ 30. Aca. Na nĩ ũthiaga ũgakora gũtirĩ itumbĩ ona rĩmwe tondũ mwanake ũcio ndoĩ Ngai. Kana ũgakora kwĩna matumbĩ manana. Kana, ici ndiramenya nĩ kĩ thikũ ici. Ũcio nĩ oĩ Ngai. Ĩĩ. Arĩa matoĩ Ngai rĩ. Ĩĩ. Reke ngũteithie ngwĩre. Ndũĩ kwĩ andũ by the way matirĩaga itumbĩ rĩngĩ. Ĩĩ. Marĩaga itumbĩ rĩu rĩa ngũkũ hiku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ici cia kienyeji. One. Ĩĩ. Na ndũĩ andũ acio rĩu ndũkĩmoĩ. Ĩĩ. Ũtiranĩirwo nao nĩ kamũgũnda wathire ũkĩgũra kũrĩa kĩrĩa-inĩ. Nĩkuo wagũrire kamũgũnda. Ĩĩ. Wagũra ĩka igĩrĩ ũkĩona wega handũ hacikare ũguo rĩ. Ehe. Reke wĩige ciũmba cia ng'ombe ĩ. Ĩĩ. Na ũcoke wĩke atĩa wĩige ciũmba cia ngũkũ. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Coka wandĩke mwanake. Ũgĩgĩaka ciugũ njega. Ĩĩ. Cia kĩrĩu ũgĩcoka ũgĩetha anake aigana? Erĩ. Erĩ. Ĩĩ. Na ũgĩcoka ũkĩona atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ mwega nĩagũteithĩtie wethe ũmwe wa kuma na gũkũ Mount Elgon. Ĩĩ. Na ũmwe rĩ Ehe. akorwo wa kũrĩa ena kũu kwanyu. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. Eh, we nĩ kũmaka ũmakaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthuri ũcio anjĩire niĩ mawĩra mamwe nĩ ndatiganire namo. Ũgũririkana mũrata witũ atũraga ugaga niĩ kĩndũ gĩa thakame. Kĩndũ gĩa thakame no ngui. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩo ũigua arĩa tũrahoerwo twĩra hoyagĩrwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ. wĩtĩkĩrwo Ĩĩ. nĩ indo cia kĩ? Cia thakame. Cia thakame. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo indo iregaga mũndũ. Ĩĩ. Igagĩkorwo nĩ cia kũrega. Yes. Tondũ ũngĩgĩtuĩka o mwanake ũrĩa warehe rĩ, Ĩĩ. agagũtirũkia kĩndũ gĩtagwo ikinya rĩa downfall rĩ, Ehe. o mwanake ũrĩa warehe agagũtinyũkia ikinya rĩa downfall rĩ, Ĩĩ. harĩ indo cia thakame rĩ, Ĩĩ. we ndũmenye wĩna thirĩ na ngomi. Yes. Ũthiĩ ũthiĩ ũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Ũthiĩ we. We. Hũrĩra Salome. Ndatũraga ndigagwo nĩkĩ mũndũ ũcio mũthuri ũcio atũraga anjĩraga atĩ indo cia thakame we kĩndũ akĩrĩithia no ngui. Atirĩrĩ Ĩ? rĩu kĩrĩa ũiguaga kĩrĩa gĩtũmaga ũigue rĩrĩa tũrarathimana rĩ Ĩ. na ũkĩrathima ciana ciaku rĩ Ĩ. Ũkamahoera na ũkauga metĩkĩrwo Nĩ indo cia thakame. Nĩ indo cia thakame rĩ Ĩ. gwĩtĩkĩrwo nĩkuo kũu Ĩ. atĩ ona ũngĩrĩithĩria kũndũ gwĩtagwo Laikipia Yes. no ũgũtherema Ĩ. Na hĩndĩ ũrarĩithĩria Laikipia we wĩkũ? Wĩ gũkũ. Wĩ gũkũ kũgũthiaga thutha wa mweri. Ĩ. We wĩ sawa. Yes. Nwanyita Atĩ mũndũ ũrĩa watigĩra iria rĩu rĩaku ndarĩendagia ndarĩathiaga akandĩka handũ mũkawa-inĩ arĩtwaraga. Ũkĩigua mũndũ ũkĩigua kwĩ mũndũ akũrĩa akũria atĩ haro eh kwana atĩa Saimo ũkamwe gũtirĩ na ũru eh ĩ atĩrĩrĩ tondũ we nĩ njiguaga nĩ ũgũraga ng'ombe rĩ nĩ ũgũka kuona ciakwa ciĩ haha ũkamũria ciĩkũ ĩ haha kĩa mũmbi. Ũraciendia nĩkĩ? Nĩ kũgio nĩ anake a wĩra kaũikaraga kũ tũikaraga nacio haha. Ĩĩ. Nĩ ũkĩregwo. Ĩ toria wa kĩrere. Niĩ cia kĩndegi. We wĩna thirĩ na ngomi. Ũgakorwo ũhũthĩrĩte ngiri 20 mweri, ũgacoka ũkona kĩrĩa warĩhwo nĩ ngiri 21 na ũhũthĩrĩte 20. Ũthĩte ngiri 20 ũkaigua. Ũkarĩhwo ngiri 21 na ikorwo ndũrĩhĩte mũndũ ũcio wa wĩra. Ithuĩ ona mathĩna marĩa twĩ namo nĩ ma irio. Thirikari ĩtũrorere nĩ irambata mũno. No maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, ithuothe ithuĩ twĩcoca. Rĩu ũcianjĩrire njĩra atĩrĩrĩ, niĩ nitaimo mawĩra mamwe nĩndatiganire namo. Oh. Iwe tarĩ we arera. Ĩtũrakĩhikania. Nĩwe ararĩria. Tiwe arahikania. Ciana ciakwa. Nĩ ciana ciaku arĩa wĩra gĩa njĩndeni atĩrĩrĩ. Ũyũ nĩ kazini yaku. Na mũndũ na mũgĩtuĩka atĩ nĩ mwathiĩ mũno tondũ he mwaka wakwa wa hiki wa ndarĩ nake wacokire agĩkua ciana ciakwa agĩthiĩ nacio rũraya rĩ. Na tondũ inyuĩ no mũmbũke rĩ. O karĩa wona rĩ. Njĩndeni agĩkorwo ti kamũthũngũ hũrĩra mbica ũnjikĩrie nako. Na gũkũ ma WhatsApp-inĩ. Nĩ nĩ ngũgeka DNA ya maitho. Nyone kana nĩko. Tondũ gathire gatwarirwo kũ? Na kũu ge kanini. Gatwarirwo na kũu rũraya. Ge kanini. Nyina. Nĩagatwarire na kũu. Yes. Orire nako. Tondũ rĩu mũthia marĩgĩũka magũkore. Na nĩ ũgĩtuĩtĩte hau. Yes. Na rĩu nĩ rĩa mbere ndĩrakĩmuona. Tondũ magĩũka maumĩte na kũu. Ni nake akaiga araria akauga ndĩ othe marakĩaria gĩthũngũ ithuĩ ti ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna kũu wa kũigua gĩthũngũ gĩkĩ kĩrakĩario. Amenya rĩu tũgakĩmũria na no nginya tũgethe mũtabuti. Tondũ rĩu ingo tũtigakorwo tũkĩmenya gĩthũngũ. We, he mũthuri ũrĩa gũka gũkũ wĩtagwo rĩ? Ũrĩa wĩtagwo John Juma ndakoyaga ũhoro wake. Ndagĩũkire na mwarĩ gũkũ. Ithuĩ twethire mũtabuti. Nĩgetha mũnyite kĩrĩa aroiga. Ogotha gĩthũngũ rĩ. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twaiguaga. Niĩ nderaga mũndũ ũcio mũthuri ũcio wĩtagwo John Juma atĩrĩrĩ, aria na gĩthũngũ ũkanjĩra na gĩkũyũ. Rĩu naniĩ ndaria na gĩthũngũ rĩ, tondũ nĩ ndĩrakĩaria na gĩthũngũ. Nĩgetha onawe tondũ nĩ ũgĩkĩũĩ ona kĩo gĩthũngũ. Gĩthũngũ nĩ njũĩ nĩ kwaria itoĩ. Nĩ kĩ we? Waragia in mind no wagĩatua kuma na kanua gĩgokĩka. Gĩthũngũ gũtirĩ kiugo gĩa gĩthũngũ ũngĩnjũria. Ũtoĩ. Njage gũkwĩra nĩ kĩrĩkũ. Thĩna nĩ kuma. Thĩna rĩ. Rĩu rĩ, ndaria gĩthũngũ tondũ nĩ ndakĩaragia gĩthũngũ rĩ. Nĩ ndonaga we nĩ araigua. Mũirĩtu. Mũirĩtu nĩ araigua. Rĩu mangĩgĩũka mangĩtuĩka nĩ moka okorwo nĩ acio katarĩ. Ndũĩ we nĩwe ũgĩtũhe ũhoro agĩtwĩra rĩu kwao nĩ kũrĩa kĩrĩa nĩ rũraya. Na kũu nĩkuo makĩonanĩire na njĩndeni waku. Nĩ tiguo? Twĩkĩmũria atĩrĩrĩ, maumire gũkũ hĩndĩ ĩrĩkũ? Nyina mũirĩtu nake agĩtwĩra ĩhĩ, ithuĩ twaumĩte gũkũ mwaka wa ngiri igĩrĩ anga kĩ. Na mamu wanyu etagwo atĩa? Mamu wanyu etagwo atĩa? Githĩ tiguo? Agweta rĩtwa rĩ. Tũkarora. Tũkamba tũkaikania. Aririkana hingo ndakwĩrĩte. Kwĩrwo wetagwo ng'ania na ndĩrenda kũikia. Ĩni tũgĩtuĩkanĩria kũrĩa Zimmerman. Yes. Githĩ tiguo? Agĩcoka agĩkwĩra we akũrora na rĩrĩa wĩrĩgĩte kũmũtwara kwao arora kwanyu rĩ. Na akĩona nginya guka guo ũrĩa aikarĩte na baba wanyu rĩ. Akĩrora akĩona we rĩ. Gũtirĩ hingo ũngĩtuĩka wĩ different nao. Atĩ na mbica ya ciana ciake harĩ we. Na mbica ya ciana ciake. Na tondũ nĩ akwendete na ndendaga gĩconoko agĩkua kana gake magĩthiĩ rũraya. Agĩkua kairĩtu gake. Magĩthiĩ gũikambĩrĩria mũtũrĩre rũraya. Nĩ hekwenda rĩrĩ. Ũkirĩte ũguo rĩmwe rĩ. We ũkirĩte ũguo rĩ. Nĩ tondũ maũndũ maya ndũngĩhota kũmauga wĩ nomo. Ndũngĩhota. Nĩ hekwenda wĩ ũkirĩte ũguo rĩmwe rĩ. Wagũtha igĩrĩ. Ĩni. Ũgokera nyina let me tell you. Ndwĩkaba kwaria ũhoro wa ma tondũ no ũconoke mũno hĩndĩ ya mathiko makwa na ndingĩenda ũconoke. Na ma nĩ ĩturaga. Nĩ niĩ nĩ ngwendete truthfully. Niĩ ndĩ kaũndũ njikara nako ngoro-inĩ yakwa tu. Na nĩ kamiaĩ nginya gakeyumbũra ko kenyewe. Agathikĩrĩria ũguo akĩigua nĩ karĩkũ kau. We ũgathiĩ toro ũkehumbĩra. Eni. Yes. You not disclose. No. You can't disclose that. No, he's preparing her. When you die during your funeral. She will know it is the thing that you hid from her. I've always seen it. You have always mentioned it. You mentioned it, but you never disclosed. And during your burial. It's not even during your burial. The moment that you die, Yes. that's when they go collecting court orders. Yes. Yes. That you are not going to be buried. Yes. Rĩu nĩ wega ũkamwĩraga tene na ũgacoka ũgera ciana ciake atĩrĩrĩ na na thikĩrume. Jaden, it's not a curse, eh? Yes. I know you don't understand Kikuyu well. Let me speak in English now. It's not a curse. But the moment you get a girl, either in Kenya or outside the country, outside the country, let me be the first one to know. I have a reason and I know why. And please don't ask for any more details. Don't look for details. Just do whatever I've instructed you to do. Rĩu rĩ, kuma prepare ĩ tondũ tũkĩrĩ iguoya. Ĩĩ, ndũngĩenda gũkira atĩ ũguo ũgambe ũke ũgwetere ũgwete gwaku kana ugage atĩ nĩ ũrĩ nĩma nĩ ũrĩ mwana ũngĩ. Twana tũrĩa kwĩraga kata ĩkoragwo ĩ kaciba rĩ, nĩ tũtũ mũndũ aciaraga arĩkĩtie kũhikania. No ciana ici ingĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ waciarĩte hĩndĩ ĩyo mũtahikanĩtie na nyina wa wanga rĩrĩ, Na mũndũ ũrĩa ndaciarĩte nake agĩthiĩ ona korwo either akĩhika kana onake arĩ o gũkũ. Ona korwo nĩ ahikire kana akĩaga kũhika rĩ, ciana icio ndũĩ nĩ ciaku. Ona nĩ wagwo kũmwĩra, ũkĩraga nyina ngarĩ ũkirakirĩte ũguo atĩrĩ, ũkamwĩraga atĩrĩ nĩ arũme rĩmwe nyonaga mena ũrimũ ĩ. No ũciare mwana ũcoke ote. Ũkamwĩra atĩ we no ũrere mwana wene. Ĩyo nĩ disclosure. Agaikara arĩ prepared. Akamenyaga atĩrĩrĩ, he mũndũrũme wĩ handũ fulani ĩkaga atĩa. Ũkoragwo akĩrera mwana ũtarĩ wake. Of course. Koguo na mwana ũcio nĩ waku. Ĩni, so you tell them, you say it, but in coded language. Yes, you don't just come open Yeah, they will, about it. They will be castrated thinking that you are doing something good. And you think that you are telling the truth. Yes. And then you say, Mama Boro, you know what? I've come to realize that it is only the truth that can set me free. That is what the Bible says. And the reason why I've told you, there was a time that I was in Kirinyaga and something happened. What what happened? Sweetie, tell me what happened. It was not love. What was it? Ah, one night stand. Radio ĩkĩgwa. Nake tondũ ndĩrona wĩ mũrĩu, ndĩrenda kũdigi more. Okay, then after the one night stand? I there was still another one. There was another stand. No, no. Yes. So what was? Why do you have to tell me this? Because by then we were not married. Yes, we were not married, and you see. But why? Why are you telling me this? Because what eats you is what you don't know. What you know is what eats you. What you don't know cannot eat you. Yes. So, Can we leave this story for another day? Of course, yeah, we can. But no, it's deep inside here. It's in my heart. Inside there is a secret. Rĩu agĩkaima kĩũndũ na kũu. Nĩagakorwo prepared. Akorwo ready. Ĩni. Amenya nĩ harereirwo ũhoro wa Kĩrĩnyaga. Ĩni. Rĩu irio ũtagwo kwaria ũhoro wacio no agũgũkira biũ nginya wonekane igoti-inĩ ũrũgamĩtio nĩ nyina wa ngarĩrĩ. Ona wendo kwa DCI wandĩke statement ũkahenania kĩrĩa gĩgũtũmĩte. Ũkahenania. Athiĩ akorerera OB yaku handũ wĩna OB mũhuko. Na ũgacoka ũkaiga atĩrĩrĩ, ũgakĩaria na wakiri waku, mũkaria nake nĩgetha maũndũ maya mothe mũkĩaria rĩ, ĩ makĩario kũrĩa marĩa macira maya macirwo in camera. Wanyita? Yes. Atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ handũ harĩkũ. Hau. We nowe na nyina wa mwa wa mwana. Wa mwana. Wanyita? Yes. Rĩu nĩ ciana mwana ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ rĩngĩ nĩ wahonokwo nĩ ũkũrũ ũguo mũcetho mũcetho wĩkore na airĩtu aya college marona ta wĩna mbia mũno. Wanyita? Yes. They can trick you and you fall in that trap. That's when you You should never say a thing. You just keep quiet forever. Quiet forever. And make sure that even when you are taken to court. Not taken to court. Yes. You should not let her. Yes. Take you to court. So you're supposed to say Well, yes to everything Even, she even, asks. even before you see her call or a message, you send money. You don't have to wait for the call. Even if you realize she is exploiting you. Even it happens. Yes. That you dreamt. Yes. With her. That she wants to give you a call. Yes. Yes. You don't wait for that call. You pay money. You send money. You send money. For the upkeep of the child. Yes. Yes. Not necessarily for the upkeep of the child, because sometimes these girls have many boyfriends. You are just one of them. One of them. So she doesn't even need your money for the upkeep. No, it's saving your reputation. Yes. Because she go to even to social media. If she just goes to social media and say that a presenter, radio presenter, you were there. Yes. And it was, you were lucky you never died, but you produced. You had the aeroplane. You did not die. You used the aeroplane. You are alive and kicking. They are not able to take care of all of her. Ah, you will be sacrificed by all those you think that are your fans. Yes. They will be talking everywhere about you and saying that you are dead beat father. That guy and he laughs at his studio thinking that things are good. He's just another creator. And he has been exposed in social media, in Facebook. Yes. Yes. And Robert and I will be very happy putting your pictures there and comparing you with your daughter, because you'll be there. Also. Yes. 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 Mm. And saying it's a father look alike. No, asking who is telling the lie. Yes. Is it the baby or the father? And my fans, all the fans here who I love with. Jazzy Wairia will be the first one to comment. Take care of your child. No akorwo wĩ nake hau wagĩte mbere rĩ, na nĩ ũremagwo nĩ kuga rĩ, na rĩngĩ wĩ wa kĩrĩa rĩ, wĩ wa CMA rĩ, kana PCMF rĩ, kana kama rĩ, kĩrĩa gĩthũkagia mũndũ ti kĩrĩa gĩtonyaga thĩinĩ wake, nĩ kĩrĩa kiumaga. Kanda ithatũ. Yes. Nĩtiguo? Na nĩma mũtumia waku nderega gũkana kuona ũkandĩte kĩndũ. Ĩni. Ũthiĩ hau ũmwĩte. Ĩni. Ashiro. Nyina Ashiro. Thoka nĩ tondũ rĩu rĩ, ndĩraigua ũritũ wa ngoro ĩno yakwa. Na tondũ niĩ nĩ nyendaga Ngai. My heart is very happy. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga hingo ciothe twaragie ma. Ndona ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ ona ũngĩkira namo rĩ, makũrĩaga na kũu thĩinĩ. Niĩ ndĩ na ũndũ itarenda gũkwĩra, no ũndũ ũcio nĩ ũkũnina na nĩ ũkũnyumania. Akũria karĩ kĩ? Anjarĩria tu rĩu we nawe. Ithe wa Shiro ũmũthĩ ona woka hana kakundire kanyamũ ũmũthĩ. Ona ti kanyamũ ndakunda. Ndakunda nyamũ. Kamenya pass. Ti mauma. Ta ũrĩa rĩa. Tũthiĩte tũthiĩ thiaga. Ũndũ ũrĩa ũtoĩ ndwĩkaga atĩrĩrĩ. Ndũngĩkũrĩa. Ndũngĩkũrĩa. Ũthũkaga ũrĩa wamenya. No rĩu ona ningĩ ũgĩthiagĩte ona ũngĩtiga mbara icio gũkũ we ũkĩrĩ sawa. Niĩ ndũĩ rĩu ndĩ gũtarĩ kuo rĩu rĩ. We wĩ conjo, you are gone. Arĩa magatigwo nĩ magatigwo ta rĩu wĩ hau raini-inĩ ĩyo rĩ. Arĩa magĩtiga. Wa machike nĩ atigwo hau mũkĩbanga kana nĩ mũĩ ũhoro ũcio rĩ. Ĩni. Yes. Ithuĩ nĩ kwamba kũrũgama tuge we kwanja we we we. We. We ũririkane mwatũraga na ngwa mũri. Mũgĩcoka kuoyana na kata. Kuoyana kata we. Tondũ ndingĩmenya wega mwana nĩ wa ngwa mũri kana. Ndiani we no nginya ĩkwo. Mbere ya mathiko mathikanĩtwo. Ĩni. Akaruta kĩndũ gĩtagwo message cia kĩrĩa. Cia ma M-Pesa. Cia ma M-Pesa ũkoneka ona wĩ gĩtanda-inĩ nĩ ũramũikĩirie mbia. Ũgĩkua. Kwĩre. Ũkarĩ gũcirwo ũcio gũcirwo atĩa? Haya. Sawa. Yuma mic test. Nĩ kũigua ngũigua na gũtũ kũmwe. Rĩu nĩkĩo itekwendaga ngwendaga kwamba kũmenya kana nĩ ndĩ na problem ndũĩ. Namo mĩaka ĩyo yagĩthiaga ngĩkwĩraga ũrĩa mũndũ aragĩthiĩ agĩkũraga. No Gwĩ ciĩga imwe ikũraga tene na nĩndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, it has been recorded atĩ thĩinĩ wa ciĩga ciaku cia mwĩrĩ rĩ, there are those that age faster than the others. Gũkĩra iria ingĩ. Ĩni. Yes. Na ũtigũtinda haha tũkĩaria. Yes. Koguo rĩ, namo maũndũ mangĩ rĩu okorwo nĩ ta indo ta matũ rĩ, the senses now, the senses, wagĩkoragwo atĩ kwĩ andũ mathiaga rĩngĩ magate the touch, the touch sense. Ĩyo touch nĩ ũmĩũĩ? Ya kũhutia. Ya kũhutia. Kwĩ ũgũte taste. Ya Wanyita? Mũcamo. Ĩyo nĩ ya mũcamo. Kwĩ ũngĩ nake ũgũte sight. Ya kuona. Ũngĩ nake ũgũte hearing. Ndĩ kuona. Ya gũkũra njuĩrĩ. Sense ya gũkũra njuĩrĩ. Hearing nĩ ĩrĩa kĩrĩa Oh, ya kũigua. Ya kũigua. Agateo. Ĩno ya gũte njuĩ, ya gũte njuĩrĩ rĩ, ti sense kata. Aca. Ĩyo ĩkoragwo ĩ kĩndũ gwĩtagwo disability kind of. Ũgagĩkoragwo atĩ we nĩ hakinya handũ rĩu mwena ũcio rĩ, you are ĩtagwo kĩ, wĩtagwo atĩa kĩrĩa wĩtagwo atĩa gĩkothi gĩkĩ kĩa mũtwe gĩtirahota gũ keep up. Na mwĩcirĩrie waku. Njuĩrĩ kambĩrĩria kũmunyũka. Njuĩrĩ kambia kuma. Ĩyo nĩ deformity. Ĩyo nĩ deformity, nĩkĩ we? Ũkĩguo gũkua ũrĩa, waguo ũgakua ũrĩa wokire. Koguo nĩ ta kuga ũrenda kuga andũ aya marĩ ihara nene. Gũthiĩ Paralympics mabataire kũ-include kũu. Na ũcio maguo ũgĩthakĩra mwena ũcio. Acio maguo that side of the fence. Ĩni. By the way, let me tell you. Ũhoro wa ihara rĩ. Ũhoro wa ihara nĩ funny funny tondũ rĩrĩa niĩ ndathomaga rĩ, ndĩ kĩndũ form 4 rĩ, ona form 3 by the way, kũrĩ o imwana twathomaga nacio na nĩwona nĩ kĩambia gwĩtua. Kĩhara kĩo kĩenyewe. Nĩ kĩambĩrĩria. Na thaa ici nĩ tũracemanĩtie no ngĩreke ngũteithie ngwĩre. Ona ndiamũmenyaga niĩ. Aca. Ndũĩ he ũndũ rĩu gĩkĩhĩaga nĩ riũa rĩu gĩkoma wega. He ici cia kwambĩrĩria rĩ, nĩwona kĩrĩ ona tũcuĩrĩ hau ũguo. Kĩrĩ ona tũcuĩrĩ hau ũguo. No he hĩndĩ rĩu kĩhara kĩũmaga wega. Ta kĩrĩa kĩa Ambu. Bas. Gĩkoma wega ka. Wanyita? Kĩa Ambu ti kĩhara. Aca. Kĩa, nĩ kũmunyũka. Ambu nĩ forehead. Ndĩagĩthiĩ mũno. Ambu nĩ forehead, Ambu ti kĩhara akoragwo nakĩo. Nĩũracarĩ kĩhara. Ndarĩ kĩhara Ambu. Ambu nĩ forehead ĩyo akoragwo nayo. Ambu is fine. Kĩhara kĩarĩ na rĩrĩ. Mwenda zake. Wĩtagwo JG Kĩere-inĩ. Nĩ wakĩririkana kĩu? Rĩu kĩu nĩkĩo ndĩraria ũhoro wakĩo. Kĩrĩa gĩtigaraga tũcuĩrĩ haha ũguo mĩena, ũkahana ta wĩ professor. Ya arĩa makoragwo mathomete mũno. Ũgatũikara tũcuĩrĩ haha mwena, tũgoka tũkanyitanĩra na haha thutha. No haha igũrũ rĩ, ĩ haha igũrũ. Hagakorwo hagĩrĩte. Hakanyoroka wega by the way, ona ũngĩhaka maguta rĩ, nĩ hega. Ũkona ta harabatara kũhũrwo karũhĩ. Ona he hĩndĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa, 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 ũngĩingĩra thĩinĩ wa Google rĩ, he mũthuri woragirwo nĩ rwĩgĩ. Nĩwanyita? Nĩ rwĩgĩ. Na nĩ hũngũ yamũragire. Na rwamũragire atĩrĩrĩ, aikarĩte handũ thĩ ũguo rĩ, rũcinĩ rũmwe rĩ, rwĩgĩ naruo rũkĩnyita tũkuru tũtũ tũnini. Wanyita tũkuru? Wanyita? Rũkĩũmbũka naguo igũrũ na gakuru. Wanyita? Nĩgetha, Gakuru ga tortoise. Ga tortoise. Nĩgetha cioyaga igũrũ, cioya igũrũ rĩ. Rĩu rwĩgĩ rwethaga handũ hena ihiga, rũgakarekeria ha. Hau. Gagacarĩka. Rĩu mũthuri ũcio aikarĩte thĩ. Yes, it is there. It is documented. It is in Google. Ũngĩ Google rĩ, no wandĩke who was killed by tortoise. Nĩ ũkũmũkora hau. Nwanyita? Aikarĩte thĩ rĩ, rwĩgĩ rwĩ igũrũ rũkĩona ihiga rĩ, Kaiga kanyoro ka raundi. Ka raundi gaikarĩte wega. Rũkĩrekia nguru. Ũkĩrekia nguru. Ĩgĩikũrũka moja kwa moja. Yokire mahiga kwa mahiga. Rũkĩhũra kahiga karĩa gaikarĩte thĩ. Nĩwanyita? Nguru na kahiga rĩ. All died. Because it was a man. Nĩ ngũgwethera rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. Aikarĩte handũ thĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo rĩu kĩhara. Nwanyita? Yes. Kĩu nĩkĩo kĩ? Kĩhara. Nĩkĩo kĩhara. Ĩ, koguo aya makoragwo atĩ njuĩrĩ yambĩtie na gũkũ icereirwo, kĩu ti kĩhara. Ah, kĩu ti kĩhara. Ĩyo nĩ forehead. Forehead rĩu nayo rĩ, ũngĩkora mũndũ bado atĩ gũkũ ũguo ũramwona nĩ harĩ ihara ta iria ciĩ mbia. Anyita? Yes. Ihara iria ciĩ mbeca. Anyita? Ĩ, na ici ingĩ wonaga andũ aingĩ menacio matarĩ kĩndũ rĩ, na ũkamarora ũkonaga ĩyo nĩ forehead icokete na thutha. Ĩ, no ihara iria ciĩ mbeca rĩ, ũngĩcirora wega gũkũ ũguo mwena na mwena rĩ, gũkoragwo na njuĩrĩ. Haha ũguo rĩ, ĩ haha ũguo hatirĩ kĩndũ. By the way, ona no ĩcie nĩ gũthimindwo mũndũ ũcio athimindirwo, agĩthimindwo agĩcoka ĩ akĩhũrwo niro wega. Atĩ gũtirĩ gacuĩrĩ ona kamwe gakeyumĩria hau. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kiumĩrĩte hau. In fact, ona ũngĩmũrora wega ũmũkuĩrĩirie wega rĩ, ũkuona tarĩ kũhĩa. Nwanyita? Na angĩgarũra egarũre rĩngĩ toro rĩ, nĩ ũkũrigwo arorete nakũ. Nĩ tondũ akĩmũhutia. Oh.